no magituhingurire matia gutuhingire ito tugukite carehe itu na twake muthurire na kwenda gwitu na ngoro cierutire na twina thayo muingi na andu othe amenye andu othe ni ake ndagacaguranie mundu uriku kana uriku ithuothe turi na thakame emwe uguo atutongoria turi rurira rumwe. Aria matanagia na mweke wa kuingira kiharo-ini thiini matigitwo ona nyota na kieha gia kwaga gukinyaniria matanya mao. Ona gutwika nja wa iharo ici nimekuromboetio wega niguo matikahetukirirwo. No ni njiguire ndahinyirika muno riria nginyire o tene thinacara ngeti ni mahingire tene muno na toigo twahinyirika muno na tikuma guko ngina aria pishwa na riu njukire guko gathara-ini ndija ndie ndiraingire na tukire na ngari na tuoka na andu aingi muno na nyingirire guku na ni ndimwendete muno na ngutura ndimwendete ni tumakite muno ni undu wa kuhingiririo njandu ta 10,000 na ti kuihura kuihurite thiini nginya kuri iguru ni turona kuri ona andu ayo othe murona guku marenda kuingira nigetha magathiririe the faith president. Thiini wa kiharo gia Kasarani makiri ma andu mahumbete igongona riri ugemu na nyimbo cia gukungwira uhotani wa President William Ruto. Atongoria na arũgamĩrĩri mabũrũri matiganĩte onao magĩire na mweke wa gũkinya kĩharo-inĩ gĩkĩ o mũndũ na rita rĩake na onao mekwamũkagĩrwo na ngemi na ndũhiũ. Kure makiri ma Kenya aria mekinyete kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kasarani magĩte na mweke wa kũnyita itemi igongona-inĩ rĩa mwanya na rĩa kĩririkano bũrũri-inĩ wa Kenya rĩa kũnyita ũgeni thirikari ĩtĩna rĩa gatano. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.